Rirari icera riake ria mbere gicigo-ini kia Mount Kenya kuma riria Rigathi Gachagua ahagurirwo ta munini wa president. Ona kuhana uguo na icera amukiritwo na njira ngurani na iria amukagirwo nayo hindi ya kampeini cia githurano kihituku. Rita riri gukirikana onjoria nini na nyanake ni kurihwo irarihirwo niguo ciumire kumwamukira. Kurerikana andu anduthi atumia kuinira president na atumia thoko maranengeragwo o mundu mbeca kuringana na wira uria marahetwo icera-ini riu. Riria ari deputy president muingi waigua ni uroka ukeyumiria guo mwenewe wako ni haria stage ya gatagati ukeyumiria no kaiyura ona aria mamuhitaga makarigwo makumuhita atia na andu nio mareyumiria na wendo no rita riri tukwiyumiria mareyumiragia ni kuringiririo. Ataramu a uteti maugite maundu maria na gicunji kinene matumite gicigo gia kirima kimweherie ngoro-ini ciao ni kuhagura umwe wao na kwaga kuhingia ciraniro iria ereire muingi hindi ya githurano kihituku. Wako ni SHA ndiraruta wira, wako ni ciana university model ya funding ndiraruta wira, na HELB ni arutaga wira, NHIF ni arutaga wira. Makoria ciacenjirio niki gukireho indo itararuta wira. Kaunti-ini cia Nyandarua, Kiambu na Embu, president aronire undu atonaga riria ari munini wa president agicera Mount Kenya thutha wa mbutu ciake gutungio marakara ni muingi. Akaide mwira horai ni ndigambagirwo. Abunge Kimani Ichung'wa, Faith Gitau, Mwangi Kiunjuri o hamwe na Anne wa Muratha makigĩa na ihinda iritu kwariria muingi. Andu aria mahanaga tari o maratongoria maundu make na marauga maundu maria endaga ni maugiririo Nyandarua na maraugiririo kuria Kiambu. Neo yari message kuri we mwenyewe. Riria muteti atabania micemanio ya uteti na kuregwo kana kwamukirwo ni muingi, rimwe ni hakoragwo no ritu wa gutariria kana ni ingirite ngoro-ini cia muingi kana ca tondu mwaria ma ni muikia wa kura. Na tweterere muthenya na kuri kona by election area ya Mount Kenya na area iria ithiurukiirie iyo niyo ekonania andu me mwena uriku. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.